Mathaa-inĩ ma thaa 5 cia kĩroko gĩa kiumia, aikari a Kware Kahawa West gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu nĩrĩo kũratuĩka nyũmba ya ngoroba 7 ĩmomokire kũrĩa mũndũ ũmwe aguraririo na ateng'erio thibitarĩ. Rĩ irangĩikũrũkĩra gacĩra kana haha nĩ ndĩronete ĩinamĩte, ilikuwa imeinama kidogo rĩu na ũguo nĩguo ndĩrona nginya ĩrarĩ na crack. Nyũmba ĩyo ona ndĩnakinyagia thikũ iria cirayanĩtwo nĩ engineer cia kanjũ, tondũ marora, tondũ nĩ metirie maratathi marĩa matũmĩkire nyũmba ĩyo ĩgĩakwo, mararorire marakora nyũmba ĩyo yakirwo ĩtarĩ na approval. Arĩa meyoneire ũndũ ũyũ ũkĩbanĩka makiuga nyũmba ĩno nĩ ĩrekĩrĩtwo rũri rwa kuonania nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Nĩ kũrarĩ na some information atĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthamwo, tondũ ona ũngĩrora mbere ya nyũmba ĩyo hena thibitarĩ wa Equity Afya na nĩ makoretwo mathama. Hiyo nyumba ilikuwa imeshaanza kuachana, ukiwa pande ingine unaona imeachana, ndio ikaandikwa vacate. Kũringana na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ, arĩa maraikaraga nyũmba-inĩ ĩno nĩ maranjĩtie kũthama, no na gũtuĩka gũtiũĩo kana nĩ kũrĩ maratigarĩte kũthama. Last Monday tukaona crack kwa nyumba. Wakati tuliona hiyo crack kwa nyumba, watu wa NEMA wakakuja wakatuambia tu vacate. Hatukulala mahali pale, tulivacate tukatoka, tukashukuru Mungu. Mĩbang'o ya kumbũria mwaka ũyũ ĩgĩtongorio nĩ mbirarũ rũhonge rwa kũthaitĩra maũndũ ma hi na hi yambĩrĩirie na ngui cia kũnungĩra mbere ya tingatinga cingĩrĩte kuo nacio kwanjia kũthikũria. Beauty of it na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ gũtirĩ maica ma mũndũ wa Kahawa West twĩkĩte so far to confirm it atĩ nĩ ĩkĩte atĩ, and had we not done that atĩ one month ago tukĩra andũ mehere, rĩu tũngĩrarĩria ũhoro ũngĩ. Mũnini wa gavana wa Nairobi James Muchiri na atongoria angĩ arĩa mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ maugĩte mĩbango ya kwethana na mwene nyũmba ĩno nĩ yanjĩrĩirie, ene nyũmba iria ciĩkĩrĩtwo rũri rwa kũmomorwo makĩheo mũkana mũrũrũ. Hii ni kazi itachukua siku 2 3, tukiangalia ndio tutajua kuliendaje, makosa ilitokea wapi. Kuona gũtirĩ mũndũ wĩyumĩrĩtie kuga kũrĩ mũndũ wao agĩte kana ararĩ nyũmba-inĩ ĩyo, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo maitho na kwĩthara rĩrĩa mũndũ ona nyũmba ĩrĩ na ũcuke na nĩguo kũrigĩrĩria hathara makĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Kware Kahawa West gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.